Yes, gather cia mwanya muno mwirori wa Kikuyu Online Media, mwirori wa Parcels TV, mwirori wa Chumamoto Media, mwirori wa Kikuyu Star TV, na wewe rero era wikuria guothe ukiri muthenya ungi mwega muthenya uri tukiri kundu gukikaine ta Nairobi County na twiko ku Utawala na nindamenya wa tuona haha ugu niraririkana ni tukite ha muthenya ungi na tukimemerekeria rugano rwa mwanake muno na haha uguo mwanake no akuma kuria kundu gukikaine ta Murang'a Kandara na akoretwo thibitari ihinda iraya muno by the way na nitwakumemerekeria rugano hindi igi twikwira ati mwanake ni ahonire no ni agire mbeca cia kuma thibitari thaici egukwo thibitari ni muhonu no ni magite mbeca aciari ake mageretie juu chini arata ari maciaranirwo nake no matimaigania mbeca riu muthenya wa muthingi twacoka hari igi turaugire tugukuririra mwiroreri nginya wiwe kiriro gitu kana wiwe kiriro kia mwana uyu tondu ni murutwo na ari ogukwo thibitari koguo giko we thirikari-ini muno thirikari ya guku Nairobi kana kuria guothe uri no twende utege gutuhaha uguo niguo ke tunyitanire na family no uke tuteithiririe mwanake uyu niguo hote kuma thibitari thaici ena ruo ati ni ahonire no ni magite mbeca ahoyaga Ngai amuteithiririe ahone aume thibitari no riu ndangiuma tondu ndari ona mbeca muthenya umuthi ndira tunyite itemi haha uguo tuko tukisupport mwanake uyu na tuko tukiheana namba muira tuthiete muno no mbere nene Chumamoto Media reke tugeithie tucoke tuheane namba ni undu wa we hau giko ni renda gu support tugeithie mbere kwa nina mwanake uyu we uthi na mbere gu support na kire bina kiwe wa ciringi 10 wa 50 wa igana wa ngiri mwe kuragwo haba na haba hujaza kibaba niko tutigire mwanake uyu at least ndi theba ndina kinya eguku Chumamoto Media good morning na nino ukigeithia mwiroreri na otogwo rakiona tugikarire gitanda gia thibitari na niguririkana ni twokite hari ingi na tugikora tugikaira andu ato na ni ta mweri muthiru na mwanake uyu ni akarite guku thibitari kwa ihinda iraya na nuona ni ahonire na tugakemba tugacokeria Ngai ngatho ni gukimuhonia na riu thutha wa gukihona riu hakiri na bill ira gibatarikanaga kirihe tondu akena ni agithondekirwo ni tuko tugitaririo wega ni mieri igana ni uko agitwini tuko tugicokererwo ringi arwarite ku na ni njui andu aya ni mekuringwo ni tha tumurute thibitari atige guikaraga riu ta murwaru ainuke mucii atige gutuga guko thibitari mucii nigetha ainuke nake agaikarania na andu aria angi riu matakiri arwaru koguo we kiria giko kinini gukona kio na mbere no tuthi gukunengere haha thaici o kiria kana 10 kana 50 kana 100 kana 1000 ni wega uikirie turute mwanake o thibitari tondu thaici nda kuringana uria ndero matigitie kindu 1.6 tondu wona bado mbeca no cietaraga na hospital bill na nona ni ari nona kuma ICU na kwi goro muno na nitugukorwo tugitaririo rugano ru wega nigetha onawe ni waigua rugano ru ni ukorwo kiringwo ni tha na wone onawe ni makoniwe ona no uturwo na wigue ukiringwo ni tha taru nginya aciari ake ndaigua nginya ni marwarire ni meciria ni gukorwo mukinyete muico mwana ni muroka mwana taru mwana ati moka mamuona agiciari ni mekuinuka nake matitiga akirira tondu ndagi bati agotigwo ringi ningi guku na ni ahonire igakorwo wi undu wina kiha kingi muno na no njokerie ngatho andu aria andu airori ya itu Chumamoto tondu mundu watumire hindi wengi ciringi yake 10 he mundu watumire igana riake ciringi bao hindu wengi na mugi support mwanake muno no ndu wake hani ati ona thengi wa gwika guothe mugi support mbeca icio ciothe ciracoka thibitari tondu wangi na mbere guikara guku uguo ndatu hindu gitwari haha uguo citigarite around 1.5 na andu ni ma supportire andu magi support riu akiria monire ri nona giacokire guku thibitari ugu tondu muthenya ngwiritwo ni all muthenya ni arihagirwo arundi ngiri nya rigi na magana matano nona ta imagine koguo mwirori wa Parcels TV we wi ngoro yatha we urerorera wi kuria guothe uri utio tuma ona ugikorwo wina uhoti wa guteithĩrĩria mwanake uyu umurihire mbeca icio ciothe aume thibitari ni tondu ena ruo reke tumanyitirire by the way koguo tugithi na mbere kwanĩri nake no nyende wandike namba ĩno ugikorwo wina support yothe kana ugikorwo wina uteithio wothe ungienda gukorwo kianĩria na brother yake kana andu a family no hure namba ĩno kana no wikie kindu o giothe kiria wina kio kwitukira namba ya thimu niyo 0720 859 521 joker ringi 0720 859 521 ritwe rehaga Peter Maina koguo tumakiria giothe wina kio njenga wa mone kurathima o ringi 0720 859 521 one mwanake munini muno mwiroreri ne thibitari agite mbeca guti undu urandura tocio agite mbeca cia kuma thibitari ainuke mucii reke tugeithie atwirete gwatia ni undu wa mundu ungienda kumuririkana uringi kana mundu ungienda kumumenya no gikorwo wina hoti o wothe tumwiroreri
no nyende ukorwo kimuteithĩrĩria no nyende ukorwo kimusupport rugano rwake ni rugano sad muno tondu ni undu wathire na mbere na agikora thibitari na no gwikora ekorire koguo tugeithie twire witagwo ati mweroreri wa Parcels TV amaritwa ni Benjamin Kamau Njuguna kuma Murang'a Kandara Kandara ko Muirine Mungaria sublocation no nyende utaririe andu aya uria gwathire na mbere ina brief utaririe gwathire na mbere ugikora guku thibitari utari nginya wina miaka igana amwiroreri o kiambiriria kia mwaka uyu ndambire guthinio ni mwiri itekumenya ni murimu uriku wathumburaga no after mieri 3 uguo mieri 3 na nuthu ndehiririo ni mwiri na ngikora thibitari haria ndarigitirwo na kuma haria ndarigitirwo mweri na nuthu guku tawara ICU ona after guku nidagereire thibitari cigana ona haria itahotire kuona uteithio no Ngai mwega nindekorire guku na ngirigitwo na ngicokereria health yakwa ya kawaida mundu ngenda kumenya niko hii warwarite hamurimo after guthiritwo ni nderirwo ni malaria mathinagia no matieheririo guo muno iwe ugiuka thibitari ri niki gwathire na mbere ate waiguire kana niguo nginya tuge no wareho thibitari amwere nilikuwa ni shughuli zangu sasa kutoka kumaliza nilikuwa huko shule sasa after transportation kwenda kurudi nyumbani sasa ndo nikasikia mwili imekataa after kufika hapo masaa jioni 6 sasa ndo kasikia mwili imelose nguvu kabisa mundu akora kigwa ngimutarie we student wari thuku ko no athomaga wathomaga ko nilikuwa kana wathomaga kini secondary kana ni college secondary nilikuwa nimemaliza my high school education uko St. Paul's Kiharu leo koguo kuma kiambiriria kia mwaka ukoretwo uri kuma January February April na riu ni uhonete fiu na mwirori ni wakigwa ni muhonu fiu ni mbeca agite which is around 1.6 koguo mwirori no nyere korwo kinyitire family ongeririkana wega ni ndathiite nginya mucii kwao na tukiaraniria na aciari ake by the matiri ona ke marutaga wira wa kurima na muno ndare makorwo Murang'a ni mari magari kahwa taru kindu takwa chuma moto kahwa kari hagori tare mwere ngi mwaka tire tare ngine kare hagori tare mwaka kare kahwa na thiko na mbeca thiko ici gatikoro nginya na mbeca by the way na no igwo okire guku thibitari no April koguo kuma April tha istu mweri turorete kuingira December koguo iyo ni mieri aigarata mieri igana kuma April nginya kireta mieri around mieri 5 more than mieri 5 aikarite guku thibitari ati ne kuoneta kuri wetaga mucie ne kuwetagirira irio no menye kiria guku uraria gitanda giki akomagira o muthenya ni cietaraga koguo nona oria araikara no guo mbeca ira ingiha nona ona guko wi thibitari betoro erikarania na aroni undu traumatizing muno na nikio tukite ha nigetha tumuhonokie tukorwo tugi o kiria kinini we nakio na ngwiraga nie nona riria wanyitirira mundu ta Benjamin ne Ngai onake Ngai kiria augigakorwo kingira gwatini tocio nake Ngai ni akugitagira
ugakorwo ati wendo kuingira gwatire tocio wendo kaga mbeca cia thibitari ona ndukarwara ndugathi thibitari ni undu wa mbegu wahandi haha Benjamin ona angĩkorwo nĩ ciringi 200 maku no mamurute thibitari kĩrĩa tu ũngĩona ona angĩkorwo we hau na wĩna ũteithio wothe kana no ũkinyĩre ona angĩkorwo nĩ ta president angĩkorwo we hau no ũkinyĩre ona rĩngĩ ona ta deputy president kana mũtongoria wothe na ahote kũrĩhĩra mwanake ũyũ bill atumia atongoria nĩ nyuĩ tũka gũkaĩra ona arume muoyo kwe mũhonokie Benjamin atige gũikara thibitari na nĩ ahonire na no igwa rugano rwake nĩ rugano sad muno arĩ thibitari mũrimũ wake tondũ hĩndĩ ĩngĩ nĩ tũtarĩirie ũrĩa gwathire rĩ nĩ ũndũ ũtangĩereweka nĩ atĩa gwathire wega tondũ ona atĩ nĩ mwĩrĩ wathire hinya akĩinũka maranga nĩkĩĩ gwathire nĩ ũndũ ũtangĩereweka wega na ngũhope nĩ tũkorwo tũkĩaranĩria na meko marakorwo makĩmũcugurikĩra na brother yake onake twĩ nake haha ũguo na nĩ njũĩ we ũratwĩrorera nĩ ũraringwo nĩ tha na nĩ ũgũkorwo tũbata kũnyitĩrĩra Benjamin tondũ nĩ wega mũno tũmũrute haha ũguo tondũ mweri ũcio mũthiri tũgĩũka haha tweciragia atĩ twoka tweka rũgano rũu nĩ mũgũkorwo nĩ egũkorwo agĩuma haha thibitari no rĩu kĩrĩa kĩonekire rĩngĩ cionekire gĩta 1,100 kana 2,000 kĩndũ no nona ũkĩringithania na 1.6 nĩ ciarĩhwo icio no cigũtigara mbeca ingĩ nyingĩ koguo ni no ngũthaithe ngwĩre nĩ wega tũnyitĩrĩre mwanake ũyũ Benjamin tũmũrute gĩtanda-inĩ gĩkĩ gĩa thibitari ni matuma gũtarwo hĩndĩ ĩngĩ tũngĩtwe karugano haha rĩ monira ndingigana rĩa kĩndũ kũringana ũrĩa brother yake akorwo etete moni ngirigana rĩa kĩndũ no rĩu mbeca icio ciacokirio gũkũ tondũ na wagi ko mũndũ arĩ hangi inya mũthenya wa mweri koguo na mbeca icio rĩngĩ cigũthi mweri ũmwe ningĩ mweri ũngĩ ningĩ mathĩnĩke gwetha ingĩ wona koguo tũngĩona mũndũ andũ mangĩnyita no rĩmwe wega matume mbeca wega gwĩtũkĩra namba ĩyo at least mwanake ona ume thibitari kana ona andũ arĩa me thirikari nĩ magĩko manyitĩrĩte tarĩu he wĩtagwo wa kĩrĩa wa Ministry of Health twarĩ gwĩka atĩ rũgano rwake Muthoni na nĩjũĩ mũndũ wĩkaine ta Ngaru ya Junior nĩ mũrata wake mũno wa hakuhĩ kwanja no nyende by the way angĩkorwo nĩ ũrerorera mũndũ wĩkaine ta Muthoni kana Ngaru ya Junior no geria at least kwaranĩria na mũndũ ta ũyũ ũguo nĩguo kĩateithĩrĩrie mwanake ũyũ nĩ tondũ ta imagine thibitari thaa ici rĩ na thaa ici agĩrĩirwo rĩngĩ gũkorwo agĩthiĩ na mbere na mathomo make na kũrĩa rĩngĩ kana rĩngĩ akĩruta wĩra handũ koguo it is very sad Jumamoto nĩtũgũkorwo tũkĩaranĩria na brother yake nĩ ũrũĩ na kĩeha mũno ũmenye mwana ta we thibitari ona mũciari wake ndagĩikara na thayũ tondũ nĩ ngũkoretwo ndatarĩrio atĩ baba ona nĩ tateire memory rĩu atĩ nginya nĩ ũkoraga ararũgama bara ũguo nĩ kũrigwo rĩu gwĩka atĩa na no igua ta hĩndĩ ĩyo twĩragwo atĩ aciari ake moka gũkũ ona mamuona makĩinũka mwanake ona kũrĩra arĩraga tondũ egwĩciragia rĩngĩ nginya akamoria kamũrakĩndiga ningĩ na nĩ mũgĩũkire no ũkĩrigwo kakũrathiĩ atĩa na nĩ harĩa akora mũciari ndarĩ na ũndũ atĩa kana atĩa mangĩka na ti atĩ matiĩkĩte harambĩ nĩ mekĩte nĩ mageretie na njĩra ciothe ona nginya makĩgeria gũtũkinyĩra koguo kĩrĩa gĩothe tũngĩkorwo nakĩo ikũmi kĩbaũ kĩng'ori nĩ wega mũno korwo ũkĩmũsupport mwanake ũyũ ona thaa ici maratwĩrorera live kũrĩa Facebook ona we angĩkorwo nĩ ũratwĩrorera hau ũguo ikia thaa ici namba mathomere namba rĩ namba ĩyo nĩ 0720 859 521 0720 859 521 Gikuyu Star TV na no nipindire namba ĩyo hau ũguo arĩa marerorera kũu thĩinĩ wa Facebook 0720 859 521 0720 859 521 na no ikie ciringire yothe wĩ nayo na Ngai wa muoyo nĩ ũkorwo agĩkũrathima reke tũkorwo tũkĩaranĩria na brother yake no ngĩikare haha nĩ ndarĩka kana nĩ saa tũritũ na mbere no ngĩikare kĩrĩga no ngĩikare Yes, moro rĩu tũgũtwakwo tũgĩkwĩra nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na brother ya Benjamin nĩgetha tondũ Benjamin no igua ndarahota kwaria wega na tondũ ona angĩkorwo nĩ akĩhonire
akirona trauma ĩyo ya gũkorwo agĩikara gũkũ thibitarĩ, ona tũtikwenda kwaria nake mũno tondũ ona hĩndĩ ĩngĩ ona aragia hanini akambia gũita maithori. Tũgũkorwo tũkĩaranĩria na brother yake na nĩwe gũkorwo agĩtũtarĩria harĩa mĩbango makinyĩtie, ũrĩa makoretwo magĩka na nginya kuma rĩrĩa Benjamin ekũtuĩkire atĩ nĩegũkora thibitarĩ ĩno atũreka he thibitarĩ ingĩ athiĩte, na nĩwe gũtarĩ maũndũ macio mothe. Ũkwambia na marĩtwa make. Okay, thank you. Njĩtagwo Peter, brother ya Benjamin, na nĩ ngoretwo ngĩfollow Benjamin haha kwa haha, na Benjamin arwarire back April, na ngĩmuoya ngĩmũtwara Bagathi, ngĩkora gũtiathondekanagwo, ngiuma hau ngĩmũtwara St Mary's, agĩthondekwo mũthenya wothe na ndonekire matiamenyire mũrimũ. Ngĩmũtwara Maithori Hospital, ngĩkora kwa thirikari nĩ kometwo, tũgĩikara kũu tũkĩra device tũthiĩ Victory Hospital, kũrĩ ikarire thikũ ta 7, akĩanjia kũhana ta agũrũka, akĩanjia convert, akĩgwa ta mũndũ wa kĩbaba, makiuga rĩu no atwarwo kũndũ kwĩna ICU. Tũkĩmũtwara thibitarĩ ya Buruburu, agĩkwo CT scan, akiuma agĩkwo CT scan, akĩheo ndawa cia conversion, akĩhorera, tũkĩmũhe gũkũ Riara. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo agĩũka akĩingĩra ICU tondũ nĩerigirwo rĩu, na akĩingĩra ina koma mweri ũmwe na nuthu, harĩa okĩrĩire akĩanjia gũthondekwo kawaida, agĩikũrũkio odi cia kawaida. No ICU nĩkuo ahũthĩrire mbia nyingĩ, tũrĩkaria mweri ũmwe na nuthu, mbeca ikĩaccumulate mũno, na atũkĩgeria gũteithio nĩ andũ a wendi mwega, ona passion nĩmokĩte gũkũ na makarekondi, na arata na andũ a nyũmba na andũ aingĩ nginya makanitha magĩtũteithia. No mbeca cioka cirokire cirakinya 950, iria tũrageria kũrĩha kuma 2.7 iroka nginya 950, ciakinya 950 rĩu cirokete nginya 1.6, tondũ mwana discharge mweri 29 wetano nginya mũthenya wa ũmũthĩ tũtirĩ twatwa kũmũruta gũkũ thibitarĩ tondũ tũtirĩ na mbeca. Nĩ ũcio nĩkĩo tũrahoya andũ endi mwega matũteithĩrĩrie, thirikari, andũ arĩa marathimĩtwo na indo nĩ Ngai, tondũ kũrĩ andũ mena indo ciao na matũteithĩrĩrie, Ngai no ekũmarathima. Ingĩmũhoya mũtũteithie tũrute Benjamin, tondũ tũkaga gũkũ hĩndĩ ciothe, kuma mabea, kuma gĩcagi gũka gũkũ, gũcoka kũmũrora na kĩ, no mbeca ingĩ tiga cia thibitarĩ, no tũrahe ingĩ nyingĩ mũno, na kono no mũtohonokie, Ngai no mũkũmũrathima. Ũguo tũrakaĩra andũ othe amarerorera show ĩno metĩkĩre gũtũnyitĩrĩra, na mwatũnyitĩrĩra na no mũkanyitĩrĩrwo nĩ Ngai, na mũtikanekore ũndũ mũritũ-inĩ ta ũyũ, Ngai amwehererie. Namba ya support, namba yakwa no ni support ni njitagwo ya kũrehe Peter Maina, nayo namba nĩ 0720859521. Marĩtwa marĩa kũrehe nĩ Peter Maina Njũgũna, na namba nĩ 0720859521. Yes, thank you very much. Na ngwihoka mwĩrore nĩ ũgũkorwo ũgĩnyitĩrĩra mũndũ kĩgene ta Benjamin nĩgetha akorwo akiuma thibitarĩ. Ona brother yake matingĩkorwo na thayũ, na ndiũka hihi no atwĩre aciari mekũ kana mĩbango nĩ mũbangĩte rĩngĩ ta mũkorwo mũbanga rĩngĩ harambĩ kana nĩ tũrageria gũbanga no rĩu tũtibangĩte exactly, no nĩ maiga kũrĩ maiga WhatsApp makaiga tũrenda onjĩrĩra Ngai ekũgerera gocithie. Tarĩu mũndũ mũkĩte haha one no Ngai no ahũthĩre ona njĩra ĩno ya inyuĩ ya passion na Chumamoto na Kikuyu, na Ngai eke ũndũ mũnene mũno. Ndĩna mwĩhoko mũnene mũno nĩ tondũ Ngai nĩ aiguaga na nĩ acokagia na nĩ gũcokia. Ũguo twamũhoya mũtũnyitĩrĩre tũtige gũthiĩ na mbere, tondũ tũrathiĩ na mbere kũrika irima, tondũ mahũthĩrwo na ndũ ciothe gũka gũkũ tigiti na ndũ ciothe no cost mũna itũ, na tũtirĩ na nĩ tũhũthĩrĩte iria ciothe tũkoretwo nacio, tũtirĩ kĩndũ tũtigĩtie na tũtirĩ kĩndũ tũgĩkĩnyita twendie, tũtirĩ na ũndũ ũngĩ. Tũrahoya ũteithio andũ othe me thirikari-inĩ, arata na andũ arĩa othe marona, othe matũnyitĩrĩre na Ngai nĩ ekũmarathima. Ati namba nĩ 0720859521 ĩkũrehe Peter Maina Njũgũna. Maina Njũgũna, na tũgũkorwo tũkĩaranĩria rĩu na mũrata ũrĩa akoretwo nake haha kwa haha makĩnyitĩrĩra Benjamin, na ũrĩa makoretwo nginya komiti-inĩ ya gũbanga harambĩ icio ciothe, nĩgetha nake akorwo agĩtũtarĩria thabarĩ ihana atĩa na harĩa makinyĩtie, harĩa matigĩtie, na nĩ njũĩ nake nĩ agũtũtarĩria wega. Kwambia na marĩtwa ũtarĩrie ũrĩa gũthiĩ. Yes, njĩtagwo Steven Maura Kimani, na nyambe njokerie Ngai ngatho tondũ wa Benjamin gũkorwo atĩ Ngai nĩ amũhonetie ti rĩrĩa arĩ ICU atemenyaga.
na njuge rĩngĩ nĩ tuokĩte haha tũkĩgeria gwetha ũteithio wa Benjamin, na still Benjamin ataragĩrwo 4,500 o mũthenya. Koguo o mbeca iria cioka icoka igathirĩra oro gũkũ, na family no ĩkĩte harambĩ ithatũ. Ĩndĩ ũngĩ nĩndamwĩrire niĩ ndamenye ĩgĩkwo harambĩ ya kerĩ nĩho niĩ ndaingĩrĩire, na harambĩ ya gatatũ niĩ nĩ mwenyewe ndamĩbangire harambĩ ya gatatũ, na atongoria a Murang'a harĩa marĩ no nyende mathikĩrĩrie nĩgetha at least magerie gũteithĩrĩria ũhoro wa Benjamin, especially atongoria a Murang'a, tondũ Naomi MC wa hau haitũ hĩndĩ twekaga harambĩ ya gatatũ nĩokire, na ona MP na women rep nĩ matomanire, no ndigwĩciria nĩ makoragwo mena information ĩrĩa yagĩrĩire ĩgiĩ Benjamin gũkorwo gũkũ thibitarĩ. Number 2, bill ĩgĩkwo Benjamin ICU ahũthagĩra 65,500 na NHIF nĩ yaregire gũ package ũhoro wa ICU, yaigire rĩu family yabatie gũkorwo ĩkĩrĩha 62, NHIF hĩndĩ ĩyo yarĩhaga 3,500. Arabu ũndũ ũngĩ nĩ atĩ Benjamin arwarire hĩndĩ ĩno thibitarĩ cia kawaida cia thirikari kwarĩ na mũgomo, koguo gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩahotekekire. Waigua na mathiĩte Maithori mathiĩ kũu mwana no kwĩrorerwo, koguo gũtirĩ ũndũ angĩateithirio nginya magĩũka nginya gũkũ Riare, gũkũ nĩkuo mokire magĩteithĩkĩra thutha wa gũthiũrũrũka kũndũ kũingĩ. Na hĩndĩ marathiũrũrũka rĩ, no akĩigua Benjamin condition ĩrĩa arĩ, koguo na thibitarĩ tũmacokerie ngatho atĩ nĩ mathondekire mwana, nĩ mageririe piũ ũrĩa mahotire nginya mwana agĩka atĩa, nginya mwana akĩhona. Although nĩ akoragwo atigarĩrĩirie hanini tu kũgũrũ kwĩna thĩna hanini tu, no thibitarĩ nĩ yambire kũrũgamia maũndũ mothe, tondũ wonire atĩrĩrĩ family ĩno ndĩrĩ na ũhoti ũcio wa gũthiĩ ĩkĩongagĩrĩrwo mbiru yothe, ndĩrĩ na ũhoti wa gwĩka atĩa, wa gũthiĩ na mbere makĩongagĩrĩrwo mbiru, tondũ matihota rĩu mataragĩrwo mbiru ya mwana tu gũkorwo gũkũ 4,500 o mũthenya. Yes. Atikarĩte gũkũ kwa ihinda rĩigana atĩa? Kuma discharge nĩguo na mĩeri rĩu wona twaingĩra Dithemba 1 egũkorwo akĩingĩra mweri wa Mugwanja kuma a discharge. Ta imagine mwĩroreri mĩeri 7 ũikarĩte thibitarĩ nĩ warekereirio, no rĩu ndũngiuma nĩ ũndũ wa mbiri ya thibitarĩ, na no tũcokerie thibitarĩ ino ngatho nĩ ũguo nginya yetĩkĩrie kũmũthondeka atarĩ na mbeca ĩkĩhonokia muoyo wake, na nĩ mekire ũndũ wa bata mwanya mũno mũno mũno. Rĩu na ithuĩ itemi ritũ ta we ũratwĩrorera niĩ mwene nĩ wega tũkorwo tũkĩnyitĩrĩra Benjamin akorwo akiuma thibitarĩ, na tũtikonaga kũmũririkania namba, na namba no ĩno twandĩkĩte haha ũguo nĩ 0720 0720 859 521 0720 859 521 na marĩtwa rehaga yes Peter Maina Njogona. O kĩrĩa kĩnini wĩ nakĩo, kĩrĩa gĩothe wĩ nakĩo nĩ tũrute Benjamin gũkũ, tuge nĩ operation tũrute Benjamin gũkũ, ona kaba tu ambe ume gũkũ maũndũ macio mothe maragĩrĩrio, tondũ ona waigua atĩ nĩ mũhonu no arĩa no arahũthĩra kĩrĩa mũtĩ wa gũthiĩ, koguo harĩ ona kũgũrũ kũrĩ ona thĩna, no waigua mĩhang'o yothe ya kũmũrigita nĩ yambire kũrũgamia, tondũ atĩ thibitarĩ nĩ yonire family ona ndĩrĩ na ũhoti, na tondũ ndakĩrĩ mũhĩre ũguo rĩ, ĩkĩona hatirĩ bata wa gũtinda makĩmũthondeka rĩngĩ mongerere mbeca. Na rĩu mbeca iria cietaraga no cia gũikara thibitarĩ ũyũ 4,500 o mũthenya. Na hena andũ no weka wega mũno nĩ kũcokereria kuga hau atĩ nĩkĩ gĩatũmire areho, tondũ hena andũ mambagia kuga arehirwo private nĩkĩ arega kũhũthĩra NHIF nĩkĩ, no igua hĩndĩ ĩyo hĩndĩ ĩyo acugurikagĩrwo nĩ atwarĩtwo thibitarĩ-inĩ nyingĩ akaga ũrigitani, tondũ hĩndĩ ĩyo thibitarĩ cia thirikari nĩ ciagomete. Mweri ona no ũririkane mweri-inĩ hau wena wetatũ thirikari cia thirikari nĩ ciagomete, na gũkũ nĩkuo moneire ũteithio. Thibitarĩ iria ciothe mathiĩte gũkũ Real Hospital gũkũ Utawala nĩkuo moneire ũteithio, na tũgacokeria thibitarĩ no ngatho atĩ nĩ ahotire kũmwadmit ĩkĩmũtwara ICU na ĩkorwo ĩkĩmũthondeka nginya hau atĩ nĩ akorirwo akĩigua wega. Na hau ha NHIF na hotia ndangĩhũthĩra NHIF ni personally tũgĩka harambĩ ya gatatũ nĩ twathire nginya kũrĩa kwa NHIF, na okay agĩthondekwo harambĩ-inĩ ya kerĩ tũgĩthiĩ kũrĩa NHIF building na tũgĩthiĩ kũgeria kũini kwa maũndũ mau, na niĩ ndarĩ ho kũguo ti kwĩrwo, na tũkĩrwo atĩrĩrĩ matingĩhota kũ package kana gũkorwo makĩrĩha ICU, no marehire mbeca icio cia kawaida. Koguo he 65,500 NHIF yarũgamagĩrĩra 3,500, na immediately hĩndĩ ĩrĩa thibitarĩ ya mũdischarge 3,500 igĩka atĩa ikĩrũgamio nĩ thibitarĩ iria ciaheanagwo nĩ NHIF.
Oguo nĩ kuonania ũhoro wa NHIF ũgĩkinya hau. Koguo ngiri icio 4,500 ataragĩrwo mũthenya kuma hĩndĩ ĩrĩa discharge-irwo ti atĩ andũ NHIF ikoragwo igĩka atĩ kĩrũgamĩrĩra tondũ manager nĩtwarĩrie nake tondũ tũkorwo tũkĩaria nake na agĩtwĩra atĩ immediately mũrwaru a discharge-wo NHIF nayo no gwĩka atĩa no kũrũgamia ĩrũgamaga. So no ndĩhoe nani no hoere family ĩno njuge mũndũ na ciringi ciake 50 hau, mũndũ ena igana rĩake hau 200 kana ona mũndũ wĩna ũhoti, mũndũ mũrathime wĩna ũhoti kana mũndũ wĩna connection yothe ĩngĩtũma at least tũhe Benja kĩheo tũmũrute thibitarĩ ndithemba onake akore mũciĩ ta andũ arĩa angĩ tondũ tũu tũtigarĩrĩire akorwo agĩkĩrwo mũciĩ atarĩ gũkũ thibitarĩ. No njokerie Ngai ngatho mũno, family ĩno nĩ ndĩmoĩ wega na nĩndĩramenya harĩa makinyĩte na nĩndĩramenya nĩ mareithĩkĩte. Mieri 7 mwĩroreire mwana wanyu thibitarĩ ti kaũndũ kanini na nĩ discharge-irwo nĩ korwo nĩ mũrwaru atĩ nathi na mbere na kũrigitwo nĩ ũndũ ũngĩ rĩu nĩ ikaraga gũkũ twaragia nake ũkaigua nĩ amenya rĩu kĩrĩa nĩ akorwo akĩmenya kĩrĩa malaria ranji nĩ kĩrĩa malaria sapa nĩ amenya weekend kĩrĩa kĩrĩagwo gũkũ tondũ gũkũ nĩkuo gwatwĩkire kĩ gũkũ nĩkuo gwatũkire mũciĩ ona ũndũ ũcio no gũthiĩ na mbere na kũmũ-affect ũndũ ũcio nĩ kũmũ-affect ũka-affect nginya brothers ciake tondũ na rĩrĩa maroga kũmuona rĩ ũkona magĩtigana ũkona hena kaũndũ gatarĩ kega rĩu na ũkona onake Benja imagine nĩ atigwo andũ nĩ mainũka mathiĩ rĩ onake agatigwo na ruo rũingĩ. Aciari ake nĩ mokaga kũmuona, aciari ake nĩ mokaga kũmuona once in a while tondũ nake rĩngĩ aciari ake no marehirwo na still marehwo nao mainũkaga mena thĩna mũnene mũno. Ũndũ ũcio ũkoragwo ũma-affectĩte mũno. Mwanake ũyũ no ngenio makoragwo maroneka me strong atĩ nĩ megũka gũkũ maita maingĩ na magacoka tondũ na Benja ona thaa icio ũngĩmũrora nĩ ũkuona nĩ mũndũ ũrĩa ona ruo athikĩrĩria history yake na ũrĩa aikarĩte gũkũ tondũ hingo ciothe angĩona andũ maingĩra gũkũ akoragwo agĩciria atĩ mekũinũka nake, ndakoragwo agĩciria atĩ nĩ egũtigwo gũkũ o rĩmwe agacoka akaigua andũ acio na matirĩ gũkũ nĩ mathire koguo korwo meciria nĩ mamũingĩhĩra mũno. Koguo mũndũ ũngĩhota kũmateithĩrĩria kaĩ tũmateithĩrĩrie tondũ mbeca icio ciĩkagwo ta rĩu ũngĩtara atĩ 600 ũguo thaa ici ciongereire nĩ Benja gũkorwo gũkũ mũhe rũtha na ndarĩ ũndũ arekwo ndararigitwo 4,500 ciongereire nĩ gũkorwo Benja kũ egũkorwo 600 tondũ thaa ici korwo nĩ bill ĩrarĩhwo ĩrĩa yagĩrĩirwo no korwo ĩkĩrĩhwo ĩrĩa tigarĩtie nĩ ciringi 900 he kuma around no tũcite kuma around 2.7 mbeca ĩgũkorwo akĩrĩhwo ciringi 900 icio ingĩ ciothe nĩ cia kwĩyongerera tondũ bill yarĩ 2.5 ĩrĩa yarekereirio nayo gũkũ icio ingĩ ciothe ciongereire ona ciakwo harambĩ cioka twarĩha aikaikara ta ũrĩa mwĩrĩgĩte gũkũ rĩ nĩ mĩeri ĩrĩ mĩthiru rĩ o mweri ĩrĩ mĩthiru rĩ hau hena 270 kuma rĩrĩa mwĩrĩgĩte gũkũ tondũ mweri iroka 130. Koguo kaĩ tũteithĩrĩrie family ĩno mũrori. Koguo kĩrĩa wĩna kĩo na nĩ rũgano rwĩna kĩeha mũno na ndiũ kana mwerekeri wakwa mbica ndiũ ona kwa no onanie Benjamin ona ta kwa ndagĩka ĩno no kũrĩra ararĩra harĩa ũguo harĩa tũmũthamĩirie ona ndagĩka ĩno no Maithori araita. Koguo we kĩrĩa gĩkorwo nakĩo Parcels o kĩrĩa mwĩrori witũ angĩkorwo nakĩo ta rĩu no na Benjamin thaa ici no ndarĩ na ruo rwa mwĩrĩ no ena ruo rwa ngoro gũkorwo atĩ thibitarĩ na nĩ ahonire. Koguo kana nĩ igana handa mbegũ haha ũguo kana wĩna 10,000 kana wĩna ũteithio ũngĩmũteithia aume gũkũ mũteithie tu akorwo akiuma thibitarĩ na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkũrathima na we nĩ njũĩ gũtirĩ hĩndĩ ũgakinya atĩ wĩkore wĩ handũ ta haha atĩ we nĩ ũremeire thibitarĩ ona kana nĩ ũrwarire. Mbegũ ĩyo ũngĩhanda haha no ĩkũgirĩrĩrie nginya gũkarwara no ĩkũgirĩrĩrie family mũndũ wa family wanyu gakorwo handũ ta haha ũguo. Koguo kĩrĩa kĩnini wĩnakĩo kĩrĩa wĩnakĩo nĩ wega tũnyitĩrĩre mwana ũyũ ona kaba ũkaga kũhotha sande na nĩnde mahau Ngai no akũ understand no ũkorwo ũkĩnyitĩrĩra mũndũ ũkaine ta Benjamin ona nĩ kaba wage ona kaba wambe ũrũgamie wambe ũhande mbegũ kaba wambe ũrũgamie kaũndũ karĩa kanini ũreka no ũhonokie ciringi igana rĩu rĩmwe rĩaku 1,000 yaku ũnyitĩrĩre Benjamin. Tambe macokerere namba rĩngĩ Parcels. Namba yake nĩ namba ya brother yake me 0720 859 521 0720 859 521 maretu arehaga Peter Maina Njogona. Nĩngwenda kuongerera ũndũ ũngĩ njuge atĩrĩrĩ tondũ na harambĩ ciĩkĩtwo ithatũ na harambĩ icio ciĩkĩtwo kũrĩ andũ arĩa kũgũrũ na gũbanga harambĩ ĩngĩ nĩ ĩremete. Yes na ĩkagĩrwo gĩcagi
mutwekire gicagi tugĩokĩra na gũkũ ũguo harĩa kahũa wendani ĩyo ĩngĩ tũgĩcoka tũgĩkĩra gĩcagi ĩyo ya gatatũ na no ona twekire na gũkũ Nairobi twetĩte andũ rĩ no andũ arĩa gĩcagi amwe mokire koguo no andũ arĩa no andũ ona ũngĩthiĩ twana WhatsApp group igĩrĩ no andũ arĩa na ona arĩa tondũ na igĩrĩ magĩkorwo gĩcagi nĩ mũkĩũĩ gĩcagi andũ a mbeca iria makĩrutaga na ti kwenda tarũ na aciari acio kĩona metwo harambe andũ aingĩ mathiaga na 200 kĩ koguo ũgĩgakinyithia ciringi 100 ona gwĩka harambe ona tũcige nĩ makĩgeretie angĩkorwo bili yarĩ 2 kĩndũ na magatigina nĩ marĩhĩte ĩgakorwo ĩgĩtigara mbeca nini ndona nĩ mageretie gũtirĩ ũndũ matageretie na nginya ũngĩona nginya magĩcama na gũtirĩ mũndũ matageretie gũkinyĩra by the way nĩ mageretie gũkinyĩra nginya Karango nĩ mageretie gũkinyĩra no ngĩona makĩgeria maũndũ macio mothe ndũkĩmenya rĩu nĩ makinyĩte mũico koguo wewe wĩ hau rĩ ndũmanyitĩrĩre ndũmaikĩrie kĩrĩa kĩnini wĩ nakĩo tiga kuga anga nĩ tũgũkinyĩra ngarũ no guo angĩmateithia o ũguo ũcio angĩmateithia no guo ũngĩteithia wewe rero haha no guo ũngĩikĩria kĩndũ na makorwo magĩteithĩka na Benjamin akorwo akiuma thibitarĩ na no tũmwĩke wega mũno tũkĩmũhe kĩheo gĩa bata tondũ twĩ hakuhĩ kũingĩra December no tũmũhe kĩheo gĩa bata mũno atĩ akorwo December ĩgĩkinya atĩ Benjamin nake egũkorwo mũciĩ nĩ ũcio nĩ ũndũ ũngĩmũkenia mũno na no njigue ngoro yakwa yakena tondũ nĩ ũndũ ũrahutia mũno tarũ hĩndĩ ya mũthuri ekwaragia haha ũguo nĩ mũno na ndarikira no nĩ kũrangora Benjamin ndona agĩita maithori na nganyitwo nĩ kĩeha mũno ngahũra mbica ngona ona ni gũtirĩ kĩndũ hakĩte nakĩo Ngai na ona gũtirĩ kĩndũ hakĩte nakĩo Ngai atĩ tiwe wĩ haha ũguo na tiwe atĩ wĩ wa family ĩno no nginya brother ya nginya ona ngĩmarora ũguo nĩ nginya nĩ marakorwo makĩhinyĩrĩrĩka mũno nĩ gũkorwo tu mwana wao nĩ agĩthondekirwo nĩ Ngai nĩ ekire wega na Ngai agĩteithia na akĩkorwo akĩrecover na agĩkorwo in a better position ya gũtũra muoyo na rĩu kĩrĩa magĩte nĩ mbeca cia kũmũruta thibitarĩ na nĩ njũĩ we ũratũrorera nĩ njũĩ Daudi nĩ ũkũhutio nĩ tha na nĩ ũkũmaikĩria kana nĩ no ũteithio ũngĩmateithio wothe tagi mũndũ ũrĩa ũngĩhota gũtagi hau ĩra mũndũ nengera mũndũ namba ũrĩa ũngĩmũnengere na ndĩrakwĩra kĩrĩa gĩothe kĩnini ũgũikia gĩgũkorwo gĩkĩrehwo gũkũ thibitarĩ na tũngĩhota tũkorwo tũkĩrĩkia biru ĩyo ndĩna mona tũngĩtikinya ciringi mirioni 1 ona thio thibitarĩ na ndigwĩciria atĩ kaigĩrwo mirioni 1 atĩ no ĩgereke kũmũrekereria nĩ ũndũ wa 600,000 no nĩ harĩ thibitarĩ irona ndĩgwĩka atĩ gĩthiĩ na mbeca magĩthiĩ na mbeca ciothe na no thibitarĩ nĩ yageririe nĩ ya part yayo na tugacokeria thibitarĩ ĩno ona nĩ ya mwanya mũno atĩ nĩ gũthondeka mũndũ na ĩmũige gũkũ no ĩramũhe irio gũtirĩ hĩndĩ atĩ rĩu mũirio thibitarĩ-inĩ ĩno no tũmacokerie ngatho mũno na nginya magatũhe kanya ga gũka kũmwĩra mwanake ũyũ nĩ aremereire gũkũ thibitarĩ koguo nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkũrathima ũgĩsupport ona kĩrĩa kĩnini wĩ nakĩo Parcels ndikana no ndĩngĩenda kuongerera ona no gũcokeria thibitarĩ ngatho by the way tondũ kwĩna andũ aingĩ mũno thaa ici me thibitarĩ na thibitarĩ icio tũtingĩingĩra tondũ matiĩtĩkagĩria rĩngĩ gũthiĩ kũrekondwo no thibitarĩ no tũramacokeria ngatho tondũ nĩ metĩkĩrĩte ona ithuĩ gũka haha ũguo tondũ nĩ maiguĩra mwanake ũyũ tha no matingĩkĩmũrekereria tondũ mwanake ũyũ nĩ ahũthĩrire ndawa nĩ ahũthĩrire kĩ na ndagĩtarĩ marabatara kũrĩhwo nona koguo nĩkĩo tũkĩte haha by the na nĩkĩo maratũhe rũtha nĩ ithuĩ tũke tondũ nĩ marabatara mwanake ũyũ akĩinũke marabatara mone mbeca nona koguo ũndũ ũrĩa tũngĩka no kũnyitana tũsapote na tarĩu kwĩ andũ maugaga atĩ anga ita nani sijui nani andũ matige kuga atĩ ita nani atasaidia nĩ gũteithia mwĩroreri ni wewe urauga atĩ ita sijui Karango ita sijui nani nona wewe na ciringi cia kuigana tabo tumeiganĩrĩria ku wewe na ngiri ĩmwe we na ngiri ciaku cigana tu twakũha tu na gĩtĩo mũikĩrie tu Chumamoto ndamenya ndũngĩharia atĩ nĩ ũndũ wa gũteithia mũndũ kana gũtũma ciringi yaku in fact rĩrĩa ũrateithia nĩ kĩrathimo gĩkoragwo gĩkĩongerereka tondũ hĩndĩ ĩrĩa watũma kĩndũ nĩ kĩrathimo ũrahanda kana nĩ mbegũ ũrahanda ya kĩrathimo tondũ mũthenya ũmwe nĩ ũgabatara rĩngĩ gwĩka atĩ mũthenya ũmwe nĩ ũgabatara ũteithio handũ kana nĩ ũgakorwo rĩngĩ wĩ handũ mũndũ wĩ harĩa Chumamoto ugaga atĩrĩrĩ Ngai arohe wĩra rĩu no ũkorwo ũguo wagĩte wĩra nginya ũgeretie njujini nginya ndũrĩ wona wĩra kana ndũrĩ wona atĩa no nĩ ũndũ wa 50 yaku tu yo waona tu wiki tu Ngai one mũndũ ũyũ agĩkorwo nĩ araikia ciringi ici 50 nacio rĩ koguo ona angĩona wĩra arathimwo na mbeca no tuge kĩrathimo kũrĩ andũ koguo we ciringi ĩrĩa wĩnayo tu mwĩroreri tũrakũhoya o rĩngĩ na rĩngĩ ikĩrie family ĩno tũngĩgoka haha rĩndĩ ingĩkũcokia ngatho kuga atĩ mbeca icio igana tũgakena mũno by the way na tũngĩgoka hĩndĩ tũgoka tũ celebrate atĩ tarĩu ona ngũhũra mbica tũngĩkĩona kũrĩa kũndũ gũikaine ta Kandara tũinũkĩte tũgĩkenerera mwanake ũyũ thutha wa kũinũka
nitukaigwa igoro citu cikenete koguo reke tumanyitirire reke tuma-support ni family gereti ku play part ni muno ginya murato wa ni gereti ku play part ni by the aba ni na kuma hindira mwanake ukire guko thibitari na no arageria juu chini mwanake akorwo kiwa guko koguo ona mwirori no thake plati yaku no korwo ona nduri guku bururi na wikunja ituka cia Kenya kaija kurathimite wina hoti ona wakuga mwanake ucio ni ngumurihira bill yothe by the ambatie utinda magithinika tu umahurire tu thimu guo tu ni ukurugama tu uge tu ona korwo riki nduri wa support mundu ungi kana no korwo ni support a mundu uge andu amatiguthinika rigi thina mbeca na tondu Ngai ni akuhete icio no ukuhe ingi no uge tu reke tu hutio ndathime family no koguo niturakorwa na gitio tuga kirathimo kurio ma-support reke matige guthinika ringi gutire kindu gituraga mundu ta murimu na kana gutire kindu kihuthagira mbeca ta murimu aiko mundu arwa kahoma kanini tu uguo gathi thibitari Jumamoto wathi kuria dawa ya homa ukoria ni pesa ukaigua mbeca iyo yagweterwo ukaigua kuingira tu uguo ni cia hea cigathi ni kamurimu kanini utanjira uyu raikio ICU na thibitari no kwanja na ndimhe gitio muno ati niretikira guthondekana hatari na mbeca yambe honokie muoyo mbeca baadaye na niguo kwagiriire mbeca ciukage thutha mwanake ahonetie kaboguo ahonire tondu riu kaboguo turetha mbeca mwanake Benjamin muhoni na ni njui beta riu ni watwirorera na ni njui Ngai ni aguteithia na ni njui kiria kinini wina kio ni ukorwo gikiria family ino na ni njui ni tugukorwo tukiruta Benjamin thibitari ona tutari turaikira December niguo by the way nima Ngai ni enda amenyaria guteithia na guhutia andu ani mekuhutio Benjamin ndakarire thi guku thibitari na nikio gucokera namba yake tukirikiria na namba ya brother yake ni 0720 859 521 0720 859 521 na ndore mekure thini wa YouTube ni nyandikite na mbeo hau uguo na ngari kamarito make turie ni Peter Maina Njoguna ndino ndoge gwenda kuongerera Jumamoto na ngwihoka tugicoka hari ingi ni ndiramenya na ndina mwihoko ati mbeca ni cigukorwo cionekete na ni nani ndina ma tutigucoka haha ringi gitanda-ini giki ati kuga ati mateithio haria hangi tukuonana ni tugi celebrate Benjamin umite thibitari ne na gikeno guthi guikara ta andu aria angi atige guikarania na arwaru guku thibitari na we Ngai ni amuonekanire na agiko akimuhonia ringi koguo Ngai akurathime muno ni kiu kinini uraikia kiria guthi na mbere na guikia ona wona kindu ona waikio muthi ikia rucio na ni njui nie njuga andu ngithina ni kuheana na andu aria maheanaga nio monaga tondu wakumba watinda kumbateirio watinda nyititio go na Ngai ndangiona ha gwikira kindu kingi no riria warekereria guo nona no waiga guoko koguo Ngai ni ekonagia gwikira kindu kingi na kinene no riria we watinda nyitĩtie tikinya ta handu ngiteithĩrĩria mwanake to ime thibitari na we Ngai ni akurathimite na ũgima wa mwĩrĩ wi muciĩ no ne Ngai nake ringi ona waga guteithĩrĩria ha no ne njire mbeca icio ringi ũgĩciothe na njire ringi ritagĩrĩire koguo namba ine na 0720 859 521 ikia kindu kiria kinini wina kio hau na ni njui Ngai ni agukora gikurathima na ndi guthie na mbere na ni njui ni mugu support Ngai murathime muno ni itago Karanja wa Gatwa ni handu ni ha Chumamoto TV ni tuma na Kikuyu Star TV na ni tuma na Parcels TV o haria hothe werorera support andu acio oiga ati metwo matagi kana ukimera maikie kindu no utambite ku matagi kuga ati itang'ania ati tau aba we mwene aba uteithie na kiria kinini wina kio na ni njui Ngai ni agukurathima nawe hadi ya Parcels TV kana hadi ya Kikuyu online media namba ya gutuma support ni 0720 859 521 0720 859 521 nie itagwo Parcels Shege wa Gunya na namba rutaga Peter Maina Njoguna. Yes, thank you very much. Hello, naitwa Joe Parcel. Joe Parcel ni application ambaye tumetengeneza ya uchukuzi wa mizigo na tumeonelea kwa kuwa serikali yetu imekuwa na mpango wa kudigitalize kila kitu, tukaona katika maeneo ya uchukuzi wa mizigo ni vyema pia nasi tukaweze kutengeneza application ambayo itarahisisha mambo katika kutuma mzigo wako. Na Joe Parcels unaweza ukaipata katika Google Play Store. Joe Parcels tumeshughulika kwa kutengeneza hii application ukiwa kwenye nyumba yako, ukiwa kwenye ofisi, mahala popote pale upo,
na hauna nafasi ya kutoka kwenda kutuma mzigo, hakuna haja ujisumbue tena. Unaweza ukaingia kwa application yetu, ukatumia njia ya kwanza ambayo nimeongea kuhusu, ambayo inaitwa fast delivery. Utatumia motorbike, unaweza ukaagiza tuktuk, unaweza ukaagiza pickup, van, lori, hata trailer. Italingana na uzito wa mzigo wako. Zaidi ya yote, katika platform zote ni Joe Parcels kwenye TikTok, Joe Parcels Facebook, Joe Parcels YouTube, Joe Parcels Twitter, Joe Parcels kila mahali. Unaweza sema Joe Parcels kila mahali. Ukitutafuta utatupata. Nami nikiwa kama director Joe Parcels, nina page yangu ambayo inaitwa Joe Parcels. Unaweza ukaenda mahali pale, tutaweza kuwasiliana. Tunaamini katika jambo moja, ukitutuma tutafikisha.